Mũrĩ okuo andũ a nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona mũimonĩire ũyũ atũhinyĩrĩria nĩ atũhatekete ka nĩ atũhenirie kana ndatũhenirie nĩguo nyuma kĩhoya kanitha nauga hĩtũkĩre handũ nĩ ndeka ũru nĩ ndeka ũru andũ a Rwathia ndiagĩkena mũno nĩ kũmuona na kũmũmici mũno nĩguo na ndĩmwĩre mũtikamake gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa nĩguo nĩguo andũ aitũ niĩ no kũmũcokeria ngatho atongoria arĩa mandeithagia a seneta Nyutu ĩno itũ rũrĩrĩ rwitũ kura twamũheire rũhiũ atũtongorie akĩoya rũhiũ rũu arenda gũtũnina ta nyũmba koguo ithuĩ no kwĩyũmĩrĩria na mũnjarĩrie njamba njega cia rũrĩrĩ cia kũndeithia nĩ mũgwĩka ũguo tondũ mathĩna marĩa nyonete ndĩ mũtongoria wanyu ngĩgeria kũgitĩra rũrĩrĩ nĩ kwaga andũ a kũndeithia tondũ twathurire tũgege na tũkũnia na kunda ngũtũme nĩ tiguo atongoria arĩa ngoretwo nao a nyũmba ĩno itũ maheo ciringi 50,000 nĩ Ruto magathiĩ kũmũturĩria maru ndĩrenda tũgarũrĩre tũthure atongoria ega atongoria matangĩendia rũrĩrĩ atongoria matangĩtiganĩria Wanjikũ atongoria maramũririkana na maramwĩciria na atongoria marĩthikagĩrĩria ground kana tiguo mũkwenda mahĩtia marĩa mangĩ twekire manene nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene twakinya rũĩ tũkĩrwo tumĩrie rĩu nĩ tũrathondekire ngari itũ nyũmba itũ kĩama gitũ nĩ mũkĩũĩ gĩtagwo atĩa gĩtagwo atĩa nĩ mũĩ rũri wakĩo atiga nyone DCP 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 ground gũkũ kwanyu ĩrauga atĩa ĩrauga atĩa at one time ground hapa inasemaje ground inasemaje ground inasemaje Kasongo aende asiende Kasongo aende asiende atembee asitembee wangapi wanasema Kasongo aende Kasongo aende na thĩna ũrĩa ũngĩ nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ wasaliti wa jamii yetu andũ arĩa maranyitana na Ruto kũhatĩrĩria nyũmba ĩno itũ makaheo mbeca andũ acio nĩ mũkũndeithia wasaliti waende wasiende wasaliti waende wasiende huyu Kasongo ndĩmũtindĩkĩte ndĩmũtindĩke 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 andũ aitũ ndanyita rwathambia nĩ mũkũmĩrĩria mateke andũ a nyũmba itũ ndanyita rwathambia nĩ mũkũmĩrĩria mateke nĩ andũ aigana marauga nĩ mũkũmĩrĩria mateke ndanyita rwathambia nĩ ndakena mũno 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 na ndĩna MCA wanyu ho gwĩtwo Kagori nĩ mũmũĩ mwanake ũyũ nĩ wa bata nĩ mwanake mũnini no nĩendete rũrĩrĩ na ndangĩendia nyũmba itũ nda yake na nĩ ngenete nĩwe nĩ mũkũmũnyitĩrĩra nĩ mũkũmũnyitĩrĩra reke amũgeithie Rigathi ĩ Rigathi a Rigathi ĩ Rigathi a Gachagua ĩ Rigathi a andũ a Rwathia mũrĩega wa mbere nĩ kwamba kũmũcokeria ngatho nĩ gũka gweterera mũthamaki witũ wa kĩrĩma na mũthamaki wa bũrũri ndĩmwĩre mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wa bata na nĩ mũthuri ũramenya ũrĩa areka na kĩrĩa arenda nĩ sawa sawa niĩ andũ a Rwathia o tũrĩa twaiguithanĩirie ndiramũrekia nginya ndagĩka ya mũico niĩ ndĩ haha na nĩho ndĩ nĩ mũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire Rigathĩ wa Gachagua nĩ akũingatwo gĩtĩ nĩ twanyitanire na Na tuga tukirugama haha tukiuga akorwo Rigathi wa Gachagua nĩ akũingatwo ona ũcio abatiĩ gũthiĩ. Na tondũ nĩ gwakĩremire rĩ, mũthenya no ũrĩa nĩ mũthenya tũgatiki no gatũĩ nĩ tũgatiki tũmweherie na gĩa thayũ. So Ngai wa mũrathime na mwĩke wega na mũthiĩ na mbere na kũnyitĩra Rigathi wa Gachagua nginya ndagĩka ya mũico. Asante. Niko na Mheshimiwa Grace City wa Kanyanyaini. Andũ aitũ a Rwathia mũrĩega, nĩ mwaririkana rĩrĩa tuokire harĩa tũkiuga Rigathi ndegũthiĩ, na twarĩ na mũndũ ũngĩ wacokire agĩtũgarũrũka nĩ ũndũ wa nda yake. Niĩ Your Excellency ngwenda kũhoya andũ aya mũhera. Niĩ nĩ niĩ ndarĩ coordinator wa kĩama kĩu kĩngĩ itekũgweta, na ngĩthiũrũrũka gũkũ ngĩmwĩra mũingĩre, o niĩ no niĩ ngũmũtongoria rĩu tũkiume. Nĩ aigana mekuma? Njoke njarĩrie mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ mwĩkuo? Nĩ mwendete Gachagua? Tafadhali mwĩtĩkĩre gũkorwo na ibandĩ na mwĩtĩkĩre gũkorwo na kura. Kura yako ndio itafukuza Kasongo. Koguo muoe kura, mwĩjihami nayo, ĩikare mũhuko, mũthenya wakinya Kasongo aende asiende? Aende asiende? Asante. Haya, niko na Dr. Julia aseme jambo. Andũ a Rwathia mũrĩega, tũgeithanie ici rĩera-inĩ. Njĩtagwo Dr. Julia na gũkũ nĩ mũciĩ na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Gũkũ twĩna thĩna na gũkũ kwĩna mbu. Njohi nĩ njoku kana ti njoku andũ aitũ? Andũ aitũ anake nĩ marakua, nĩ mũrona ũrĩa mareita. Nĩ mũkwenda tũikare ũguo? Nĩ mũkwenda tũcenjie? Ndĩrenda tũgacenjia Kangema 2027 na mũtumia nĩguo Kangema ĩthiĩ na mbere. Thengiũ mũno. Haya, niko na Kivuko ako hapa. Kivuko. Asante sana Your Excellency. Andũ a Rwathia mũrĩega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ ngũcokera o ũguo mũnene witũ Gĩtungati 001 auga atĩ tũtikanae gũcagũra tũgege hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ mwetĩkĩrania nake? Tũgege tũinũke. Ona gũkũ Kangema nĩ tũrĩ kagege kainũke, kaende kaende, aende kabisa, kagege kagege akue one term. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkaga, nĩ njikaraga ngĩmũririkanagia na ndĩmwĩraga maũndũ no kahora, tondũ kahora karĩ kĩ na ihenya inene rĩkaga atĩa. Na andũ a Rwathia rĩ, githĩ ti indo tũgĩethaga nĩgetha rĩu tũcoke haha he gĩtungati nĩgetha tũhote kũrorerwo maũndũ maitũ wega na indo citũ cigwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Asante. Niko na huyu Dr. Kamau Wairuri. Rwathia mjambo, mũrĩega andũ aitũ. Niĩ njĩtagwo rũgongo itũra rĩtagwo rĩa Gacuru, na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kumĩra nĩ kũnyita mũnene witũ ũgeni, na twĩ hamwe mũno. Ithuĩ tũrauga o ũguo mũnene arauga atĩ 27 tũtikehĩngĩca ũrĩa twĩhĩngĩcire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, kana tiguo? Harĩa rũgongo tũgĩthiĩ tũgĩthura Kasongo na rĩu nĩ atũnogetie, kana tiguo? Si tunasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo one term. Na haha hangĩ tũkĩhĩngĩca tũgĩthura mũndũ wĩtagwo Kubai. Nĩ mũĩ Kubai? Nĩ amũnogetie kana ndamũnogetie? Kubai aende ama asiende? Kubai one term, kana tiguo? Ũguo ithuĩ tũrĩ haha hamwe na DCP tũnyitanĩte na mũnene witũ Rigathi wa Gachagua. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũthiĩ kũrũĩrĩra rũrĩrĩ na njuge ona gwakorwo nĩ kũrerwo atĩ andũ mathiĩ atĩ kahora na kahenya kanini, werũ ũrahĩa wĩragwo wendaga nyege nĩkĩ? Nyege nĩkĩ? Ĩrĩ na mĩtũkĩ nĩguo. Asante. Mungu awabariki sana. Niko na mama anaitwa Muisraeli ambaye anataka kiti cha Maitoa County. Mũrĩega andũ a Rwathia, ngeithiai ũguo. Puragia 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 puragia, nĩ mũmũiguĩte? Nĩ mũmũiguĩte Maitoa County? Thank you so much. Ndamũgeithia mũno andũ a Rwathia na ndĩramũhoya tũnyitĩrĩre njamba itũ na tũthiĩ thĩinĩ wa kĩama twĩrĩnjĩste twĩ hamwe, tũtiguane twendete Rigiji tũtakwĩrĩnjĩsta kĩama. Na niĩ ndĩrahoya gĩtĩ kĩa Maitoa County thĩinĩ wa Murang'a twĩ hamwe. Twĩ hamwe andũ aitũ, nĩ twendete Rigiji, nĩ tũrathikĩrĩria, tekai ũguo, tekai ũguo. Nĩ tũthikĩrĩrie ground na nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe na mahoya maingĩ na support yanyu. Thank you mũno, Ngai amwĩke wega na mwende, ndĩndamwĩnyihĩria. Thank you. Niko na Mheshimiwa Governor Jamleck Kamau Jemo. Haya. Haya. Andũ a Rwathia mũrĩega. Itungati mũrĩega. Tusalimie na hii ya Mwenyezi Mungu ya juu namna hiyo kabisa kabisa kabisa. Asanteni sana. Mũgĩkũyũ atwĩrire atĩrĩrĩ, kũrĩ hĩndĩ ya itherũ nĩguo andũ aitũ mũmenye twĩ hatĩka-inĩ. Atĩ twĩ kĩ? Twĩ hatĩka-inĩ. Na mũgĩkũyũ agĩcoka ho agĩtwĩra nyũmba nini ĩciraga kĩ? Tũrĩombanĩre nĩ andũ. Koguo no nginya twambe tũcire turute kĩama gitũ kana ngari itũ nĩguo andũ aitũ nĩgetha tũgĩthiĩ na kũrĩa mbere rĩ tũthiĩ twĩbangĩte. Nĩ mwĩtĩkĩrĩte ũguo andũ aitũ? Ngari ĩyo nĩ ĩrĩkũ? DCP. Toiga DCP. Haya, ĩka ũguo. Sikiza nini? Sikiza nini? Ground nasema nini? Twĩ hamwe andũ aitũ. Twarĩ na inyuĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, niĩ ona niĩ ndatete mbaũ hĩndĩ ĩrĩkũ? Githĩ tiguo? Rĩu ndĩraigire ndingĩte mbaũ rĩngĩ. Harĩa mũrĩ nĩho ngwĩka atĩa? Tũnyitĩre mũthuri ũyũ mbaru nĩguo andũ aitũ. Nĩerutĩire na nĩerutĩire biũ na nĩmwamenya mathĩna marĩa agereire, ĩ tiguo? Nĩ tũkũmũnyita mbaru o ũrĩa agĩtwĩra nĩguo tũgwĩ. Ngai amwĩke wega. Niĩ nĩ ngũka tũbange maũndũ maitũ na inyuĩ ma Mũrang'a nĩguo andũ aitũ. Ihinda rĩakinya. God bless you. We love you very much. Asante. Niko na Mheshimiwa wa Embakasi North, Mheshimiwa James Gakuya Bazu. Aya, aya, Rwathia, tũgeithanie rĩera-inĩ, tũgeithanie rĩera-inĩ, tũgeithanie rĩera-inĩ. Asanteni sana. Mũrĩega andũ a Rwathia. Njamba ĩno nĩmũmĩendete. Nĩ ĩraruta wĩra mwega. Nĩ mũgũkũmĩnyitĩrĩra gũkũ wega Rwathia. Nĩ mwaragĩria kando yake yacokire ta mũtumia wa Loti, nĩkĩ gwathire? Nĩ mũragia kando ĩyo nĩkĩ gwathire? No reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, tondũ tũtigũtinda kĩharo gĩkĩ. Ihinda rĩrĩ tũtikwenda ona kura ĩmwe ĩgakorwo yũrĩte ĩgathiĩ nja ya kĩrĩma. Twĩ hamwe na mũbango wa Kasongo nĩ gũtũtinangania. Nĩwahota kuona kĩharo kwagĩa kĩama, wone Kĩrĩnyaga kwagĩa kĩama, kwagĩa candidate. Mũtigetĩkĩre kwenderio andũ acio a kũgaya rũrĩrĩ. Na ihinda rĩrĩ tũrenda kura citũ ihũrwo mũnyororoka, na nĩ mũĩ gathĩna karĩa twĩ nako na karĩma karĩa twambatĩte na ũrĩa kabara kau gegaceke. Twĩ hamwe andũ aitũ. Angorwo tũkwenda gũcokia werũ rũĩ rũrũ mũkaro, no mũhaka gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ tũcihũre igana kwa igana thutha wa kĩama gĩa gĩtungati 001. Hau naho tũrĩ. No twagaga kura icio andũ aitũ tũtigakorwo tũkĩona cia kũihũria irebe. Nayo njamba ĩno yumagĩra ĩgethe arata na kũu nja, kana tiguo? Na ithuĩ ũguo tũtigwo gũkũ tũmĩnyitĩrĩre gũkũ mũciĩ nĩguo andũ oka magũtũga mũkamera inyuĩ mwĩturaita mũtikendie rũrĩrĩ. Twĩ hamwe na arĩa mendirie njamba ĩno nĩ mũĩ harĩa cira wao mũigĩte, kana tiguo? Ngai amũrathime. Niko na seneta wetu Mheshimiwa Joe Nyoto. Rwathia oi! Andũ a Rwathia mũrĩ o kuo no mwĩyũmĩrĩirie, mũrĩ o thutha wa njamba ĩno. Nĩ mũraiguire nĩ ĩragĩire kĩama kĩretwo atĩa? Atĩ kĩretwo atĩa? Rũri nĩ rũrĩkũ? Nĩ gũthikĩrĩria ground. Nĩkĩo okire tondũ nĩ athikĩrĩirie ground na akaigua nĩ mũmũnyoteire gũkũ Rwathia. Nĩ mwamũkaribithia. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, andũ a Kathoriki mwĩ kuo? Nĩ mwaugĩte kĩrĩra atĩ tweragwo nĩ ũkũregana. Gwitũ kwarĩ na abĩ ya athũngũ, nĩ ũkũregana na caitani na maũndũ make mothe. Tũkaiga ĩĩ nĩ ngũrega. Nĩ ũgwĩtĩkĩra Jesu Kristo atuĩke mũtongoria waku kwambĩrĩria rĩu gũthiĩ na mbere. Ũkauga nĩ ndetĩkĩ? Ndĩmũrie ciũria igĩrĩ. Andũ a Rwathia nĩ mũgwĩtĩkĩra kũregana na Kasongo na maheni make mothe? Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũregana na andũ arĩa othe mararũmĩrĩra Kasongo nĩ ũndũ wa nda ciao? Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũingĩra kĩama kĩa Rigathi wa Gachagua? Nĩ mũgwĩtĩkĩra atĩ tũtirĩ na mũtongoria ũngĩ kĩrĩma wa kwĩra kĩrĩma kũrĩa kĩrĩthiaga tiga Rigathi wa Gachagua? Ugai nĩ ngwĩtĩ tũgwĩtĩkĩra. Nĩ mũgwĩtĩkĩra Rigathi wa Gachagua korwo nĩwe mũtongoria wa kĩrĩma na nĩwe ũgatwĩra kũrĩa tũkaiga kura, tũgatwara kura citũ? Nĩ mũrekanĩtie na Kasongo biũ biũ kana hanini? Biũ biũ kana hanini? Rĩu niĩ, Your Excellency, tondũ aini aitũ nĩ marorire maretwo nĩ Kasongo, ndĩraugire ona niĩ ndĩrute kũina, na rĩu ũmũthĩ ndĩraina. Ũmũthĩ Ruto reke tumanwo, kĩrĩa ũraheaga nyendagĩria, nĩguo wĩtĩkie ĩtiwe Jehova. Kũmenana gwitũ gũtingĩtũma igũrũ na thĩ inyitane. Ciana cia Gen Z ũkĩũraga, Rigiji witũ ũkĩingata, nĩngũkwĩra rĩngĩ ndirakwĩhoka. Ũhana Judasi wakunyanĩire Jesu akĩmwendia thendi 50. Atumia mwĩkuo, mũndũ ũragaga ciana ũcio nĩ mũndũ kana nĩ nyamũ? No mwende muona muohanio nake handũ nĩ mũkũrĩkania nake biũ kabisa kabisa. Gen Z mbo, Gen Z mbo, Ruto ni kufinish, Ruto ni kufinish Ruto, na tũkoraga nyoka na matumbĩ nĩguo nĩ Ruto na arĩa othe mamumaga thutha makainyĩrĩria rũrĩrĩ nĩgetha o meteithie. Ugai nĩ kũraga nyoka na matumbĩ. Mwathani amũrathime andũ a Rwathia, tũtigũikara mũno. Mũthamaki witũ nena matũra mangĩ arĩa akĩgeithagia andũ. Mũrathimwo na mũingĩre kĩama kĩa Rigathi wa Gachagua. Asanteni sana. Andũ aitũ nĩ twaiguithania.